Thengia ya kamĩtĩ ya gwethana ũgakorwo arĩ mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya kwanĩrĩra atĩ andũ anana hamwe nao Kalonzo Musyoka, Sabina Chege, Martha Karua, Peter Kenneth, Gideon Moi, Hassan Joho, Stephen Tarus na Charity Ngilu nĩo ĩiguithanĩirie makaruta ũrĩa ũgakorwo arĩ mũnini wa Odinga. Minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte nĩwe ũbatiĩ gũtuĩka mũnini wa Odinga. Najua mnataka nichukue kiti fulani. Si mnaniombea hiyo? Tuendelee kuomba. Na mimi nitakuwa hapo karibu. Kwani naenda wapi? Nitakuwa hapo karibu hapo. Kusema kwamba tukiwa Wameru tumekata kauli moja, Raila Odinga akiwa rais, Bwana Peter Munya mdogo wake ni Peter Katirao. Bila Peter Munya Azimio katika Meru community haitatembea hata kidogo. Kusema kwamba tuungane tuwe kitu kimoja, tutoe pamoja. Munya akiaria arĩ Meru ona gũkĩrĩ ũguo augĩte atĩ harĩ arĩa othe maranyotera gũtuĩka President Uhuru Kenyatta arĩkia wĩra, Odinga niwe ũrĩ na ũhoti wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Tuendelee kuromba na tuende tutengwe timu imwe ya Azimio. Mzee Raila Odinga amekomaa, miaka imekuwa sawa sawa, amekomaa vizuri. Yeye hana fitina, hana matusi, hana chuki, hana hiyo kuinsight watu na kuharibia watu mabiashara yao na mashamba yao. Yeye hana hiyo. Na pia sisi tuko hapo tunachunga, tunafanya pamoja na yeye. Akimathira Odinga kura, Munya augĩte President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũikĩrĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Azimio nĩwe ũgatigĩrĩra atĩ mabataro ma aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ matangĩrwo nĩ thirikari ya Odinga. Raila Amolo Odinga na president wetu Uhuru Kenyatta akiwa kinara hapo juu, tukishikana pamoja sawa sawa. Wamũrani ũyũ wa ũrĩa ũgakorwo arĩ mũnini wa Odinga ũbatiĩ kũrĩka gũgĩkinyĩria tarĩki 10 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.